Ni mweri mirongo iri nemwe mweri wa mugwanja mwaka wa 2017 tutigetie thiku 17 tuthie githurano-ine tukamugeithia muno rucini rwa mothe na tukamugwata ogeni muno tabarira-ine ya kimuri ceceni ya Inooro TV. Ni njitagwo Michael Jega ota mutugo twina jamba ya wira na riu ndenda go patent retwa riu jamba ya wira kwina andu mararitumira wira utari qualified maka huthira uguo kiholela ringa mundu atinda wira wake no akurugia gikaga uguo agatoka kuganiri jamba ya wira tari toga nezi ku 17 oro igie mahoya turoiga tari utomo de damanyithio mutumia wa deputy president ekuria Ihora Stadium daithatu ni undu wa mahoya twera andu aria meko magithie mahoya macio makuwe simply makuwe muti na ne kwa kiruta na muno by the way ni undu wa commitment toga ukahanda thiku 17 ugaitiriria mai ni undu wa commitment to peace ni oromo famberia thiku 60 ina riu no na itigarite 17 na ndirakuno riro ndeto wa bishop Oendela kanithoria munene nduke heo nginya doctor no yo ya doctor tondu ne atumirwo na njira tari njega yo ndikwenda yo ne ngethomera murenya umuthi ri twenda kwaria horo igie umemerekia horo igie thayo na ninge no tukwenda kumenya horo igie watho naguo ikaire atia rira muthuri Dennis Itumbi andikari kana mundu ngareciria ekwenda gutweka Dennis tu akandika matuhuhu ri akenda guthukiria mutongoria wa bururi ritwa kana mutongoria wa mungathaniro kana we Michael haters ni moy mundu akirora uguo akandika kana kwena andu angi mareciria ati umemerekia tu no kwandika tondu ore na thimu ri mundu umemerekia akandika maundu ria mahana koguo muthenya umuthi turenda riu kugarwa ningi kamera citurore tondu na gitwenda kumurika andu na ningi no tukwenda kumenya kana muthamaki nagathie debate mutongoria wa mungethanio nagathie debate muthenya wa Monday muthenya umuthi twina wakiri wa Home Gikonyo kuma kuria Nyeri wakiri geithia eroria kimuri Inooro TV mwiroreri wa kimuri we mwega rucini rwega rware kuhana ate rware gutina uru itwareira nira ukenirie lageniria muno tondu kumenya twaritie ndeto icio juma riria high court yatwire itua riu na tukiuga utie kindu gitagwo public participation uhoro wa procurement direct procurement na itua riu riari riuru riria hakuhi kuhurithania bururi na keheo kiria kinene majaji ma igoti riu ria gucokia macira riko maraheire Mukenya uria ugaikia kura mweri 8 ni kuga ni tugaikia kura mweri 8 na guo tugokira tena iguothe binachara tukoro thaigereige kinya tukoto nikitie tukoto nikitie kiro cio no hekiuria kirorio atirere ati igoti riu ringire maundu maria marondirwo ni aya ri o maregete kumona niki katukire na magoti meri guko ati riri niri kuona na riri ni igoti kuria mwathomeire riri ni igoti nini gucinda riri riri no na majaji matano riri na matatu riri na matatu okay na riri ni gucokia riko ricira riko kuri karora ni mahitia mariku majaji maria matatu magiekire ni hamahitirie ni hamatarumiririe watho wega na ni hau maraugire public interest kihoto kana fata wa muingi ni urugite fata wa mundu umwe utigithio Supreme Court kana International Court no na magithio Supreme Court igatuo uguo public interest is supreme tondu uhoro wa Mukenya haki yake ya gwaikia kura mweri 8 ni undu ugitiritwo ni katiba na katiba niyo yugite twagirwo gwaikia kura mweri 8 na kwa mundu wangu rehe maundu mangigiria twaikia kura ri ni kuhotomia kihoto gitu ta Kenya. Thank you. Twina Jeff Kuria ni muruna wakwa thiino wa radio geithia eroreri kimuri Inooro TV odumwe uituraga miaka 14 na Inooro nira kugwira birthday ndakobeire muno mwiroreri wa Inooro TV na tafarira ya kimuri jitawo Jeff Kuria koragwo guku kwa Inooro Kanaro Media Services na Inooro Radio na Inooro TV no riu nita mieri 8 yadirigite guikara haha ndakoragwo haha uguo thutha haria ndona muka guthungutha iri twathunguthaga no riu uria ndu matuko ni ngorereri uria wathi wakora ongagererwo ngi uwe kiaugi riu ni tugicenjetie ni turakugura miaka 14 kuma ria tukire na twambirie session Inooro FM na ni maundu maingi muno tukionete tuonete maundu megie gucenjia kwa maundu technology gacenjia
ngirikana twambiriirie kuhura CD nginya riu tukireherwo macini ingejeru kuna nyamweta kwa wav ndikwa na wav ndikwa na wav tukiuma wav na tugakinya hara tukinyite na hihi undu uria ingirahira muno wa mbere wa Inoro ni horo wigie kuhunjia thayo kurikana mwaka wa 2007 ni kwari na mbara guku na wira uria munene twarutire wari wa kuhunjia thayo na no guo wira turathi na mbere wa kuthomithia muingi kumakenia undu mona guthi na mbere na kuhunjia thayo ne gatho ni kunjita nige tuke kore Francis Gachuri na muruna witu kurabona moto etagwo Kirerebe na twanaria nawe kwikuria Addis twanaria nawe nginya Ngagana mavuri matiganete wine wikuranire katukore congratulations githegio geiria erodi ya Kimuri Inoro TV na muno na ndamshokere gani ndo akonyita kwa Kimuri muthi Kimuri ni program sister ya Kirerebe na omulenya wa kimento wikorabo hali ugo tugitungania andu tugakirunga maria makibũrũri-inĩ na tukirere bura kuria ona ndĩrona Kimuri mukimurika rĩu koguo rĩu Kimuri na Kirerebe nĩ cia nyina ũmwe na rĩu koguo rĩu nĩkĩo ngĩokire nĩgetha tukimurike maũndũ megiĩ maũndũ maigana ona njokie ngatho muno na ngeithia andu akuria gwitu Banana haria Mombatha haria Mombatha uko hana wabugue kuria thembegua haria etagwo Hajoki haria stage ya Hajoki ningumugeithia muno na ngeithia na mami haria Banana Mombatha na auntie na my aunt umwe etagwo Wapa haria Banana ungi etagwo Auntie Njeri kuria Githũrai ungi etagwo Auntie Nimwe kuria Kasarani na my wife no ni njũĩ wĩra ndakwa akiona koguo na njokeria andu othe remeroragira Inoro TV gatho tondu tiganio tutingiri nema Wapa na ujumbe domereri na mathina bena kwirorera Inoro TV na mundu ambiririe kuhura kibande giake ukihura uguo no kamenya haria kiri makihakwa maguta kuhure uguo ugaikara ukikiroraga ukamenya haria kiri nigetha mweri wa kanana andu magokira nigetha mathie maka exercise democratic right yao kihoto kiao gia gatiba gia gwikia kura tondu andu aria oge maugaga atiriri atongoria oru macaguragwo ni andu ega aria mataumira gwikia kura ona kana haya tuongereire ona riria andu ega mataraumira gwitia ite icio magatiga mikora tuna Dennis Itumbi ni wekaine muno na tondu rita rĩaku rĩa mbere thĩinĩ wa Kimuri ũgeithie erori ya Kimuri no coke ũtwĩre we na thingira wa Iregire State House mũtaraini ate twega na ndacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni haha Kimuri State House nĩ kwega twauma Mombatha gũcaria kura kũrĩa Kwale tũrathiĩ Kilifi tũrathiĩ Lamu na twacoka Nairobi tondu mwe twambĩrĩria kũthiũrũrũka Nairobi no ma ũgũthiĩ rĩu Nairobi no kĩroko gĩkĩ mũnene nĩ aratũngana na arĩa maracindire music festivals cia cukuru cia high school na primary na colleges harĩa State House kuma twambĩrĩria kũthiũrũrũka Nairobi tũkĩhoyaga kura State House nĩ kwega na ndamũgeithia ya Kimuri aira ndo magenda kuga wewe wira waku ukoragwo ari uri ku thĩinĩ wa State House ndaigire miguna mwenya ungiara igire wira wakwa ni ku direct Facebook na Twitter miguna ate ne ithako ina ni undu mwega ucio no haria State House ngoragwo ngiruta wira wa digital na diaspora kana Kenya aria maumite Kenya na maikaraga America kana maikara kuria South Africa ngoragwo numagerera kumera kurekera thina mbere thirikari-inĩ yao na kumuonia uria mangihota kuwata assistance kuria mari kwi the different offices ile kuria jaya bũrũri na more than that they go advice muno uhoro wa munene gutumira digital platforms so Facebook, Instagram, Twitter na ucio ni wira wakwa no na andu acio diaspora wagweta ni maracaya muno ati matinaga na mweke wa guthurana rita riri na ni matumaga makiria ma bilioni 150 o mwaka na marendaga tu guthura president ndio hiyo ngimera ati tone njui ni marakwirorera ni undu moyo namo unakwathiire katiba yugite no nginya mahore kura no lakini kwina infrastructure no nginya wabiria kumikira nigetha mahote kuhura last time no fururia Kenya me Uganda na Tanzania no mahote kuhura kura this time ni to increase it kwina Burundi kwina Rwanda na kwina South Africa
ni progressive with time omundu nekota kura I hope in 2022 mu Kenya ku flori okura flori yale na kaota kura lakini kuna challenges ta US ugekira polling station Washington no ginyado mume kura ya muno negetha moke mahure kura so it require some time negetha mundu ote kugea polling station hakugenamo no ugekira polling station Kiambu town modega to dagi magatundu oke kuhura kura Kiambu town so infrastructure is at time negetha ko progressively rolled out Michael muthenya umuthi odoigie umemerekia na ithurano na kiuria kiria kiroka thiini wa meciria makwa kiambere piu bwana Gacuri tayari weka githurano kana tayari kumemerekia imwe kwa imwe tondu menye riu twakinya haha niho tutakomaga haha niho wiguaga wina shift igitwitaga graveyard shift haho kuri ku ndio shedu iramakia haha niho na mundu hana atathama mucii na andu makoria atiriri ithuĩ twita amemerekia ri twi tayari kuonia bururi uria kurathie na haria maundu makinyite na twina uigiririki muiganu wakorwo tondu kaingi ni kurero atiriri aya makomeire muno na aria ange makomeire muno rio ni twi hariiri ni nguga ni twi hariirie na nitanireke ni tureto thomaga hari professor Mwatu thomithagia wetagwo Professor Joseph Kahiga na ni father no tuthomithagia philosophy kuri Moi University atwiraga atiriri muingi-ini gutikoragwo meciria there is no brain in a mass kugo udoria mwega ni kwamba kuga nie kiumbe nie Gacuri wa Nyambura nie de hariirie gwikia kura na ne de hariirie kumemerekia wikia wa kura uyu na gukorwo ndiri tayari ni gweka ate ni gukorwo ndiri tayari kuma kuceceni imwe nginya ceceni ingi na kwira eroreri aitu na thikiriria aitu na aria othe makorwo makirumirira platforms citu cia digital uria gwikarite thiini wa cikirio cia kura okorwo kuri na kundu kurahingicika ukamera handu hana hena kihingica handu hana harathiona umocio na wigiririki ucio koguo reke njuge turi tayari na otuguga gaka niko kahinda karia ona mundu uria wina ngari wamba kumake sure boot-ini yaku ya ngari wina tukuo tondu murutire wa wira ni mathaa 24 tondu ngikorwo session cigakihingurwo thinacara ya rucini ri na ngithito mwako gikorwo session icio thinacara ingihingurwo uguo ni ukiuga no mwako korwo hau 11 kana na wira ucio rutwo nginya thaa 11 cia hwaini kura ciambiririe gutarwo maumirira mambiririe gutangathwo koguo ni twihariirie muno makiria no undu uria uri na bata muno makiria ni andu ona makiharagiria makorwo mari also cautious makorwo memenyereire tondu githurano giki kiaga gukorwo na ngucanio nyingi muno koguo no mwaka tuikare turi maitho ndaika o yothe uhote kwira andu uria kuri no mwaka ta nyumba cia mohoro tuhote guthitukania ndeto cia ma na ndeto cia muhuhu tondu ugirigithania githurano giki gia mwaka wa 2017 na githurano kia 2007 na githurano kia 2013 ni matigano muno makiria 2007 utiari Twitter kana andu aria mahuthira Twitter matiari ingi 2013 tiari ingi aria mahuthira WhatsApp no ugirigithania githurano icio igire ndagweta na giki turorete mweri ukite mweri nyanya kiri no tigano munene muno tondu o mundu riu ni mwandiki wa mohoro as long as wina thimu yaku uguo na no ihure mbica ni ukota kumemerekia maundu maria marathii na mbere keri kuri na ndeto nyingi muno cia muhuhu cikoretwo igithii na mbere ukaigua ng'ania ni arakuire na mundu ucio ari o muoyo ukaigua mundu ng'ania ngani arekire atia ukora icio ni ndeto cia muhuhu rukuguo na ritariri toya kwirwo ati hana ni haraiyo kura mukamemerekia mugekira TV-ini kana mugekira maredio-ini na hihi ni ndeto cia maheni na ni ndeto cingirehe anxiety kimako kiu andu mege agikorwo ni kuraiyo kuna ari kuguo ti kwega kuguo no mwaka tukiruta wira tukorwo twi maitho muno na tuthikiriirie muno na tukorwo tugituma andu aria mena wigiririki o ati ndeto iria megukuhe ta ceceni ni ndeto nginyaniru tondu maita maingi ndeto ici cia nginyanirio ciaga kurehe thina thiini wa bururi na kaingi gutuika atumeme ni tukwirirwo ni maundu maya ati wahurirwo ni maguo wana hau mungetho akwa gukuthukite na ukanjia kuga kuna ni gwathia cia iria iratukinyira uria guthiaga bwana Jengari
not unless kana hihi we ndũngĩkorwo ndũgereire njĩra iria ciagĩrĩire nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ na uge ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere no thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro rĩ nĩ irĩ mĩtaratara ndingĩhũrĩrwo thimũ kuma gwitũ gĩcagi njokethie on air nyambĩrĩrie kuga ehe rĩgũkũ thamanda andũ nĩ mararũa kũu nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki tondũ hena mũndũ wa kũverify nĩ hũraga thimũ kwĩna editor nĩ kũrĩ ona nĩ gũkoragwo na andũ arĩa marũgamĩrĩire gĩcigo kĩu okorwo nĩ cibu kana mũndũ ũngĩ no ndũngĩthiĩ on air o gũtambĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya atĩrĩrĩ ndeto icio irauma rĩu hena kesi imwe twahetwo tene mũno mwaka-inĩ wa 2005 nĩ mũndũ agatwĩra ĩhĩ tĩ gũkũ Naivasha na agafungwa rĩ nĩ marathwo 5 rĩu rĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ tondũ twendaga gũkorwo tũrĩ a mbere kũ break news rĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ a mbere kũ break news rĩ tũgĩthiĩ tũkĩenda kũmemerekia no thutha wa kũhũrĩra mũndũ mwagĩ twĩra atĩrĩrĩ reke twambe tũverify ona ngwĩciria nĩ gacuri twahũrĩire agĩtwĩra twahũra thimũ mena Macio Mburu twahũra thimũ ĩ na ũhoro ũcio mũrauga ti wa mahe ũhoro ũcio mũrauga ti wa ma ũguo eterai twambe tũverify nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũmũhe ũhoro mũkinyanĩru andũ aingĩ mũno magĩka ũguo kũheana ũhoro nĩ gũtũhohĩka kũu nĩ gũtũhohĩka nĩ mũtũhohĩko no nginya ũgerere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mwaka-inĩ wa 2007 ũririkane nĩ kũrĩ na nyũmba cia mohoro ciorotirwo ikĩrĩkana ciaheanaga ũhoro ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ wĩigĩrĩrĩki ti wĩigĩrĩrĩki wa njenga nani nĩ wĩigĩrĩrĩki waku no mũtũhohĩko ũyũ rĩ githĩ ti ũndũ ndaigua atĩ o mũndũ wathekania maita merĩ matatũ mũkamwĩta rĩndio-inĩ mũkamaruũka hena ũtiganu mũnene mũno wa mũmemerekia presenter na nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno wa mwandĩki wa mohoro na nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno wa mũndũ wa gũthekania tarĩu gũkũ gwitũ nĩ nyonaga nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo mũndũ agĩgatĩkĩrio gũthiĩ on air no nginya akorwo agereirio njĩra nĩ kũkũ nĩ kũrĩ trainings twaneka ti kana igĩrĩ ũguo ti gũkũ no anga kũndũ kũngĩ na ningĩ rĩ comedian kana mũthekania kana mũndũ ũngĩ umĩte na kũu nja ndarĩ rũtha rwa kũ break news ndarĩ nĩkĩo tũkoragwo na metha ya mohoro nĩkĩo tũkoragwo na athomia mohoro we wĩra waku nĩ wa kũmemerekia no Jeff mũndũ ũcio aiko arĩ thĩinĩ wa ceceni na Michael akorwo arĩ co-presenter akorwo arĩ co-presenter na nĩ ahetwo ta mathaa merĩ ndonga ndũmũhete oke atinda gĩthekia andũ no akwaria gatagatĩ-inĩ ka mathaa macio kana itharĩ nĩ aragia ĩndĩ kũheana ũhoro nĩ aragia ndĩritũ no core business yake rĩ nĩ gũthekania core business yake nĩ gũthekania ti kwĩra mũingĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩkĩo we gwĩtagwo main presenter nake agetwo co-presenter ũguo nĩ waku we woya kaũndũ wĩra wake nĩ wa kũrora maũndũ na njĩra ya gũthekania no ti kũheana ũhoro tondũ kaingĩ na kaingĩ wĩkoraga we wĩ presenter ũratigĩra mũndũ ũngĩ wĩigĩrĩrĩki wĩra ũrĩa we wĩhokeirwo gũtirĩ hĩndĩ ndereba angĩkorwo agĩtwarithia ngari acoke ete mũthia atwarithie ngari hau wĩra wake ehokeirwo arute andũ Mombatha amatware nginya Nairobi ũngĩtuĩka arĩ mũmemerekia nĩ atĩra nake ũyũ akerwo agĩthiĩ na mbere tondũ agĩtũraga oho ngwĩciria ĩyo ti njĩra yagĩrĩire nĩ kũgererwo tondũ comedian kana mũthekania ndarĩ hĩndĩ ena wĩigĩrĩrĩki wa kũmemerekia ũhoro angĩkorwo ndagereire njĩra iria ciagĩrĩire no tarĩu ndĩrakĩona maũndũ nĩ macenjetie nginya comedian acio twĩnao gacuri nĩ magathiĩ thukuru nĩguo mũndũ nĩathomera ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia nĩ kũrĩ media law and ethics ũguo he maũndũ tangĩtũhoeka ndĩritũ tarĩu ona he maũndũ tũthomete ndũngĩthiĩ ũkore mũndũ ahurũkĩte kana akuĩte ũhũrage mbica icio wĩkĩrage Facebook kana wĩkĩrage kũndũ ũguo nĩguo tũrona andũ magĩka na nĩ ũru mũno ũguo na acio nĩ andũ matagereire njĩra iria ciagĩrĩire tarĩu bũrũri ta Faranja nĩ kwarĩ na tharĩko githĩ tiguo ngegerera nĩ kũrarĩ na tharĩko nĩ tũronaga we nĩ ũrona andũ magĩtũma mbica icio cia andũ akuũ kana andũ me mũtino-inĩ tũtinona gũkũ gwitũ ũrona mbica mũndũ ahũrĩrwo irathi bypass wonaga haha reke Jeff gwĩre kaũndũ kamwe na Dennis no akwĩre harĩ hĩndĩ ndirikanaga andũ magĩire accident harĩa bypass ĩrĩa ya Kamakis mũirĩtu wagĩire na accident ngari ciahũranire nyingĩ mũno hau andũ ao mamenyaga mwana wao nĩ agĩa accident Facebook-inĩ na makona mbica nginya mwana wao ahũrangĩtwo mũno maũndũ ma mũthemba ũcio na nikio ndaiga no mwaka tumenyerere muno makiria niĩ ndĩ mũtũmĩri wa social media muno makiria no njuge social media nĩ njega
na at the same time nĩ njũru nĩ njega tondũ nĩ kũhota gũkinyĩria andũ ũhoro nayo na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matahithĩkaga but at the same time no irehe gai ha muno tondũ nĩ ndirikana gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte gũthiĩ Tanzania kuri ko kumwe kwerekanaga ati nikurayo kura na andu magashare videos icio thĩinĩ wa WhatsApp muno na kundu kumwe ne kwagĩire nginya ngahaiha nditimurano tondu kwerekanaga ati nikurayo kura no arora mbica icio cia thũrimũ cia tuika mbica ici nĩ cia DRC Congo githurano gĩkagwo Congo internet nĩ yahoririo Tanzania ha andu hakinyire ti ukorio yahoririo no nĩ kumonitwo ya monitirwo ina with that nĩ gũkunywo ya kunyirwo ĩgĩkunywo nĩ yakunyagwo kidogo ĩgathiĩ kahora nĩgetha mahote kumonita nĩ yakunyagwo ũguo nĩgetha mahote kumonita na ngwĩciria kĩhoto kĩa mũndũ gĩa kũgĩa ũhoro gĩa kunyita ndeto kana gĩa kũmemerekia ndeto ndigwĩciria nĩ kĩnene ukira kihoto kia bururi mu wothe mugima ukorwo na thayo ni ugejoria na meciria makwa ketoke hali Dennis hena discussion yele rwatiriri no igwa ugirikiriria no igwa te mundu nyo ya bisha nyona muri tumega na mutino nyahora bisha na nyuguta thino wa mitambo hena kirekiroria tiriri twanona mabururi maria turigainie either ugo magakunya kana makahoria gukoria tiriri social media horo igi internet ehana tamushinga unegeretwo nugu thina wa Kenya ati andu maratumira ona matekumenya ona matari no horo no kuigwa etugana na jefwa kujinais naigwera kuma hari ore wa mbere kwena ndeto iri cioima cia thingira wa irigi ukona iki ne cia maheni thina wa mitambo eno munete mweka kana namba igiri ukirora kuringana na githurano kihana ri social media na internet ehorio la kwambia kiria kiri social media ni meario no ni meario tu happen through a computer kana thimu-ini it's a conversation utogethi na mbere kuga utohoria social media ni kuhoria meario no amehoria ri kuya thoko-ini ya kutumuranga thoko-ini ya Embu no andu no mekuthi na mbere na kwaria ona ndeto icio itari ho cia muroiga kogo tiwega kuthima ni wega kumenya uri andu mararia nigetha wote nginya kuweka reaction toria gacuria ugatiriri kwina maundu mega na kwina maundu moru social media kogo bebe ya joru tigatume bebe ya njega itwe ikumbe kogo tutihoria social media serikali yenu itihoria social media no kwina systems tesho gacuria ya share delay system ile ikoragwo nginya live TV ukoragwo na live after 2007 ya kigira okire go kuna gikarathi media owners magikarathi na makiuga gwakorwo na delay ya at least 5 seconds mbere ya bisha ciuke mbere ote guciona by the way ona thimo-ini ugethi uroria Citizen thimo-ini Kenya1/Citizen kana KTN kwina delay ikoragwo ho ironeka tio ari kahora ni nigetha mundu akihura uge guku ni kuru muno na tio roama within this time yo producer ore haria back edona ona hakimure no ahote gutinya itego ke mundu ore arona ndakahote kumiona kwa kwina system sigikoro introduce na National Commission Authority ya ugire muthenya ungi ya ku delay information guka tondona kwina aria marenda gwika parallel system ya accounting matri marauga the system we kana nie tuhotete kumiona nigetha tu interact nayo tumenye ni yake koguo no ikorwo ni andu mekarite tu nyumba handu mauge polling station yake bayaine kuria nyumite kura ni 500 na registered voters ni 300 koguo system is no ginya ikorwo ina democracy Tanzania kule oiga na idari Tanzania na idari kana one of the stories ya dikitore ni twanyiteto kwa mwikitio Kenya asa tuteke Kenya no lakini no odo shosho wabeje social media andu makiuga kotuma tugite kuya kura ni odo tukoteithia thirikari ye opposition ye kura kule Tanzania oro tare wama twale na different mission wa thirikari kule Tanzania as observers no andu makiuga tukite kuya kura no ya thire social media no unaona kwa na verification nikema etokire Citizen no social media no ya thire no mojo ngethie Google no type no kumiona kogo social media ni conversation tugeme yo then it will neko inform ora to gwikara nayo in future no kine okwira kwina common law area judge idia argue odo shone wa Praga Kenya as a president
kogo kwena kesi ta igana rimwe ya social media ko ito Florida Kenya bado kutena strong case ya president no London India na some bits of South Africa kwena kesi shokete na domakero kwena oria social media to magero ko sheria eko na gutumira oru social media no kwena Kenya Communication Amendment Act area domazi ego tiri na section yo onanine dwale tego tiri do section yo ekeruto tukidie constitutional court tukiwa it constitutional leo kwena effort sia kododeka watho specific kwa social media na orepa kwena gato cia daumera yecha maheni ate thigira iregi o niguo korero no ni gato cia maheni maita maige muno ona ginya kwi media mainstream maita maige no akiri toria tukiuga ni ohoro wa state tio ohoro wa ko exchange leo mundu akiuga atare president ya komire State House Sagana na tio ohoro ama tukaroria information hiyo ina effect ya harm to the nation wako yote na harm to the nation is only wrong tukatigana nayo no giko ina effect to the nation yone goya thimo yakwa goya shwini mwere story yo tiama ukaha kana tugena ni story ina effect to Algaria printing farm atenemo kiyama kiona president magekara ora makai ya kura yone story ina effect to the nation kugo ndo abere ni kuroria kwali na video tondo kwena mesemanyo munene kata munene agitungana na nikara tugana na gashuri na tio horo wa kumemerekia toginya horo show the media kana the camera so the first test ni kwali na camera thini wako kwali na camera toye footage yo trore ni kekyo yiro haria wako ani ndo twagire ko ekya in public tukaheana second test ni kwali na bisha show the iko tondo mundu no wako only bisha mwe na donate bisha tamu wajo maybe in the other picture kwali na Raila hau na raugane Uhuru peke yake ali hau kogo tuka then the third and final test ni kwali na story ya de kilone PSU gitego kya communication kya munene na getuma media kwa story ya Algaria kwa na video kwa na bisha shiode na kwa na story ya dikiro kogo ya very easy ko interact na media na komera tele niguo kwa na mundu toyo okay ko State House na zo bisha mo genyo no video etro na maragio oro wa company ya shambira Dubai iyoka Kenya na company icho ikomina idatu ni mabiriti already official yao yi hana ko mo do ya mari all the timod mama so kogo ne test and then effect alafu correction wakiri yes riu totoira watho hari horo yo wothe wa mbere ugiturora niko hitore korwo ni turagarara watho maundu macio turandika niko mundu angithitango na onogo turoiga kana ni twagire kuhoria mitambo eno kwina undu munene ungikika ona mitambo enge horo hiyo kirora thini wa Kenya na mabũrũri maria makomo keke tugeterere ohoro wa cyberspace kana internet wa introduce ro Kenya framework ya watho ya kuregulate internet kana cyberspace utare in place the law came after na kwa for the law to catch up wokinyira cyberspace ne to kuri aga ihinda tondu watho ule twathondekire muthenya 209 wa Kenya Information and Communication Act na ni why inkore wekirete issue cia uria mundu angiherithio au na watho wa internet ri urokire already turina mobile phones turina tablets computer ile kuo na watho uri hau mbere wa Penal Code ri dwa update to uthodeke kana ukave mahitia maria magikwo ni mundu akihũthĩra internet kwa technology na ikikwa mbere itu sorry tu na watho na kana ura tugaga institutions wa ahead of us the users mathiathomitio na mationetio gwĩka munani ũru toguo gacũrĩ arauga mundu agathie kana jebu ria arauga mundu agathie akahũra mbica ni akora accident handu akahũra mbica ĩyo akamituma Facebook akamituma WhatsApp family ya edwa ciori aramenya kuma Facebook ati mundu one agire na accident
the effect yani a family ya ndo ciore ni kumeni ina onayo ona mundu no kwedi shock haya mundu cio no ero ikinya ki watho mundu cio na irukuerwo watho ndio ikinya na toro igoti watho iho na ndauga watho cio twa urehire thutha muno 9 tondu ta uguo ni kuona nyamå ingä to Facebook ugaciona WhatsApp ini ta kinya kiria kingi andu ni moragwo muno ngada cia maeni magathingia muthamaki wa bururi andu ni moragwo muno haya wakira ukona muthamaki wa bururi ni erwo kuru ndo araumire na ndaugite mundu utongoria wa opposition ona kuri tu athiruka na guku no turatuona ine tukuonaga kundu araria ayatokagekiriro mirevi ikirwa ndoro atene agenda yake ya youth propaganda haya that is what we call manipulation ya data manipulation ya electronic systems okay kirwo ginya meri itare yanku no gekirwo bisha ira itarishia yaku tugora gicunji kia 84 F Kenya Information and Communication Act nikiugete mundu unge manipulate a telephone a mobile telephone uga manipulate data niagirire kuerwo ikinya athitangwo nundu wa mahitia macio no wachoka arona kio gicunji kiu ri kafai ni karia mundu arerwo akuhurwo ri ni kafai ni kanini kuona mundu no witigira to urarwo ukuhurwo fine ya 200 ri na ni wamenya no ucio ri Tiditarent yona hanini haya toke hari watho witatuita penal code chapter 63 laws of Kenya kuri information ni mundu angeheana an alarming information igemakia andu causing fear and despondency itume ginya andu ona no meke kiundu kingi kiuru muno tawo hindi twerekeire ithurano no gutuike ringi mundu akonde kirugano auge toguo kacure akugaga gituo kina ya kura ciothe ni ciaiyugo na ciatuika ciaikirio candidate fulani andu itura riu nao maumuruke moke meciitie nginya gucina gituo kiru kiu na twanona maundu macio makekeka kana gutuike ni mundu fulani waiya mundu ucio ona ndoe kundu tocio wiritwo wera thio ringi guikia kura ikinya na hauri arakorete etereiru na oragwo kana agirwo ngera muthemba fulani mundu tocio nyagire kuerwo ikinya na agitagwo kuerwo no turina police turina DPP director of public prosecution na turina commission ino ya Kaparo national cohesion and integration ofisi ya kuera na maundu mako to magekeka na marioku tau hari gicunje kiri ha gitikiritie commission ino ya Kaparo ino ya national cohesion and integration commission andike maritwa madu aria othe mareka hate speech mundu ngirehe gwati na niaritie miario ya kurehe hate speech ndio ndo na maritwa macio mandikitwo handu gatheti-ini ya thirikari ya twita Kenya Gazette gutuika to ndohetwo wira ucio politically the moment woya wabishika na wahathurĩtwo politically ka ndu twajire ri kuri wagire ute wira uria uhetwo etondo ndeka ayuka ati ndari na mageko nigutuona gakio watho riho kogo police ciena hinya commission na nduga police ri rungu wa penal code watho ria mukuru muno wa Kenya penal code na police ke ruhonge ruriku yothe muborithi wothe kana ni wa AP kana ni Kenya police kana ni wa CID kage watho ucio ri Berajuke State House yes danyitirwo ndandikite rugano nitukuririkana gauga Jetlink yari ta Kenya Airways no Jetlink mari na ndege inya rĩu mũndũ mwakĩndũthĩra akĩnjĩra nyuma ndege-inĩ ya Jetlink na kwambĩrĩria kuura to igũrũ na maĩ maingĩra which is a dangerous thing rĩu ngĩgeria gwĩka verification the only of course wahũrĩra Jetlink makĩrega verification ĩkoragwo maũndũ merĩ no wĩke verification ya ũndũ wĩho no arĩa mene mauge tiguo ngĩwata quote yao na ngĩkĩra recorder-inĩ alafu nginya mũndũ ũrĩa andũmĩire ndekĩra kidogo Facebook andũ magĩũka maingĩ mũno makiuga maũndũ maingĩ mũno ma Jetlink kĩoya ũguo ngĩthiĩ blog-inĩ yakwa hĩndĩ ĩyo ngĩkĩra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147
Jetlink makithima kile na borithi kana kwa thire borithi makinyita makidora igotine 84 alarm makongera alarming report no ni ona ni uhoro wama koguo rimwe koguo ndegene cyauraga ni na nginya mothe andũ no mafuire kuo ni koguo ndegea na ura thini nĩ gũtũhe ũhoro ũcio twathie igotine master igotine the first thing I did defense yako yari uria ndandikire ni uhoro wama koguo no kwena alarming report no ni uhoro wama koguo kathie igotine koga ni uhoro wama koguo kwena defenses hiyo ni defense ya which is permissible ati what you said is true koguo urenda gutwira ati kindu kiria giothe urandika menya uhoro ucio ukorwo uri wa ato no ngiruga maigoto tondu no wandike undu aramenya na wa maheni yes no wandike undu aramenya na wa ma no ukorwo wa mari guti mundu ngikuria no ngithita ngori uri na ni ugathie withi ture na urekererio no mahitia no wandike undu aramenya no because fear and despondency na wa maheni atirege tareka tu koguo na ndenda kunyita mbaru Dennis Tumbe ati borithi ndio maregete kuruta wira wao koguo borithi matige kigwatio maji yako huthira section 29 ire yanini rone igoti gitwika ni unconstitutional makahuthagirwo uguti ukarigwatiriri kai mathomaga gicunje kimwe kia watho makaguthoma kiria kingi tondu itefo eri oho na nio magi uko magithitangira andu na ria mundu agutumira message agakuruma dan makiagi uko makihuthira section 29 ndimenya akira gatuma agane kona ni wonaga ni ohuthu mangihota so thirikari ni agiro ko invest heavily na go training borithi kwaja the cyber police and tikire no hodoro borithi wa CID cyber my invest heavily moya do ta de mifitu de do ya mathome moyo horo wa digital andu makinyaneria mama de borithi na mama tu nene ari hoge jio kwaja toyo wale kwa mundu wa nene mundu ka de ko thigari ni ari ndio digatre digital police kana cyber crime haya CID cyber crime police haya CID yes Mwenye mige muno kuma yaberia in 2012 ginya 2016 gutiari na special skill na wa modo alitaga ka IT o kanyo yo computer utawira magadikira jobiri keda ni oka wadi waka word na excel wadi gotini watu gana na wakili Yesu kuru miaka 5 kesio ndina chance ya gushinda kesio so ora wekite ne DPP leo ni ekete hiring ya special prosecutors ala mekete wakili ni moro marathie gotini maga prosecute cases matogana na wakili to yo abomete miaka nyingi gakoro at the same level no at the point of arrest and my get defense ya mathie gotini no akwa ina mahetia ni kwina kido gitagwo digital evidence recovery ugoya oke thimo yakwa uge thimo ino no ratumire ujumbe fulani we alarming na dona mioya na dikire saini karatathi hado gukatige no orekeire maundu acio inventory kugura kuga ona maundu ma wakiri ndoe twenda kumenya atirire maiko urenda kuga kurigana na kuhana gutire cira ongeroga maigoti na mundu oho katwali ndeto ciama cira uhotanagwo kumo kiambiriria investigation muthigari ura wa investigate cira ucio ri ari na digital knowledge kana dari aikoda na digital knowledge cira ucio na wankinya igoti ni no ngamuhota onako ni thiromire computer no kurigana uge wako wake watho ri cira ucio no gateo to ndakahota kuonania ginya source ya information yeyo data ya manipulated watia wako ne electronic system yori ya manipulated watia nigethe go kana rugano ru alarming kana rugano ru rwakuruma mundu na kuonania thimu ino yaku ndio yatumire but that's why the government okay ne create the CID headquarters ma create section ya cyber crime but they need to invest more heavily. They train those people madie magere aruto a university ana graduated kuma university ya Romidere computer Kemadi University a multimedia university ili ale ya mara Romidere aruto technology yo madiko forithi na madeho mushara mwega ti madeho ta mushara kale mara forithi de hako kaigoto kauno shiro modu a consultant no he is a consultant kwa iro kureho heavily na iko skills cia forithi cia rirwo kuroro afresh nera na mundu ari go kurigana na uge wake tayari wati to no muthigari
todo ai kono constable na le ukamuthiri ukamushara ga constable na consultant ri tutirategia bururi bitu ohayo those consultants matoro unit hiyo nigetha tuhote ku enforce watho wa cyber crime nigetha mathina maya matwe na makuraga gandu muthenya mathina maya makuhurithia bururi ta ihinda ta itwereke ihinda itu rya githurano tuone kana no manyihanyihe na hau kwenda cyber crime slow DPP nake mawakiri maria kwandika ati nio ma prosecutor ri ona makoma mari ni uri jabo uhoro wa IT nyakore mundu muthai tondu gikuga kwina watho DPP onake ni athaite muno tondu onake watho uyu dawe enforcete mandate niwe ohetwo hinya ni katiba ira twahetukirie ya ku direct inspector general go carry out any investigation na muhethiko nini na kumuhida kumagia muthenya uyu binyo udonde ndoko uwikite na udehere report ndigana mundu uyu tulitaga wako ni ekite mahetia DPP ndekete uguo kowo manena commission yone ya kaparo ri they have failed the country godakuga atiriri Derito na Michael na panel ino yothe ona muigiri twina uigiriki magukoro tukihuthira mitambo yo wega tondu ingimena kindu gitagwo excitement no igira ta riu twigirite Facebook tene muno twigirite Facebook kinyito no turamona twigirite tene muno riu excitement ira mundu akoragwo nayo ri ngwirire ni gukurwo ni gukode wa mbere taka kuoka ni gukode wa mbere ni kuma na accident hare hetagwo bypass ni wa mbere ndi mu break nukurikana airetu mahuruki makuire me ngari ne magethie na guko gethie ni mukurikana andu acio andu wao mamu wao ana ithe ndamonire TV akiuga ati we be kumenyaga mwari ni mukuo onire bisha gitabu ini okinyaniria uguri ona muingire borithi ona makifundithagio na hongeria cihokeirwo wira ucio ikirutira cihokeirwo igitrina gore ona guo muingine wagire ne gwikanyira tondu otore ugire Facebook na Twitter na Instagram ni mucinga unginegerwo nugu nugu ekegero nitwathira ithi nitwathira ndenda tuikirie na nini na tugicoka ni tuko tukiurania atiriri mabururi maria mangi maruraya nituonaga CNN yokira ikauga riu ithuĩ twina mundu gwitwo Clinton tukona CNBC kana aria angi nimokira ABC New York Times ithuĩ kana New York Times makauga ithuĩ twina mundu gwitwo tulam wera gashuria mwetewega tori murata wakwa Donald Trump Kenya ogigeria okire uga ithuĩ twita ngania ni tuoya ne twa endorse mutongoria fulani ungiona thina mu ungigera haria kaihu geki jega ngwenda gucokeria jail ndaike uhoro ucio akuga muingi niguo wagirire kugia na uigiririki kamuhũthĩri wa mutambo wa kira Facebook Twitter Instagram bere ri muingi ndungigia na ugiririki na uigiririki tondu nduri na ugi ucio muingi wagi kwamba guthomithio bere nigetha umenye tondu andu aingi no thimo maria makagura makambia gwithomithia gutuma kuhura mbica na gutuma mbica icio no doi effect ya giko kiria areka bere cia no wega ona reciria kwanja agutuika instant hiyo tono wa break those news in the process ako ni kuikate ni guthomithia so they acting out of ignorance ko ni twagereire inywe kwanja tani ubacia mohoro muno andu mathomithio na njira nene muno ya horo wa kuhira no njigua mugitwira atiriri ignorance is no ati urimo no to thugo ndungihitha urimu-ini koguo no mwaka umenye uria ureka tondu ona wakiga kumenya uria ureka ri ndugucoka wingire thina-ini riu koguo ona andu tukithomithagia andu no mwaka onao magie na wigiririkia ucio tondu ere tutaga life test undu uria mwega muno wa muturire ri ni gwika undu uria utangienda we wiko we no wende kumenyithio ndumiriri ya mundu wa nyumba yaku akuite thina wa accident Facebook-ini alko ndungienda uguo ri ukwenda mundu uria ungi amenye ndeto yo that is a moral duty but there is also
the duty on the part of these commission tena ya national integration ya kaparo na ni mandate yayo imwe ya guthomithia andu maundu ta macio ati no marehe bara ni maundu mega na ni marathukia bururi otugaterere tukawaida Paul wega makiaria nyumba ile cia mohoro tutituona magithii guthomithia ona gutuika he jaji wate ani irio horo cio akiuga ungikorwo rumanite Facebook utire watho to cio no in fact Facebook le na ukiwa akino gutwirari ni ndoya ndandika nini ndandika no Facebook ni ya publish no nyene copyright but you nyene copyright wandika we YouTube wandika waikia Facebook ini Facebook igago publishera kada njigatwe jenga wewe wambelia na kuna ndo ugete before you came to this kuga uhoro wakuga letwa support modo fulani na hao niho hete citizen gite yo muno nyodo maita mere in a referendum and in an election ni moye tejera makauga to support nania and that is the highest epitome of democracy so the media US France UK moka makoiga trere tuthomete manifesto cio there aha ni rotwagire guthie tukishukuru ya media twairwa trere media is a gatekeeper kwa media should come out any yuge tuguthie farafara ino with courage and determination and stick to it wakora kwena kihoto number 2 no yohoro wa Facebook mata maige tukigora account ya Facebook tutithoma kindu kimwe twekeraga tu tick terms and conditions apply ugithoma Facebook terms and conditions on publishing maige tatriri responsibility of publishing is personal ko ni masidate right ya publishing ko ne ora sabo magaba odo asio to kera tu TikTok aigira agree terms that tukire ne jwe ni urathie ni muguko mwidi Nairobi weka tuma odo twere tutatu no twikirie tugicoka twariririe muno uhoro cio twikatiriri we gacuri no ukire muthenya umwe session ya citizen kwire no muthe tuya onugo mwerekera turago nangania agweka na ikale no etwi nake na tulio tukumoria terena mutaitu wa nake aruga atiriri nyumba ya mohorore nehothire muno kuri candidate aya eri tukamahe publicity muno koguo ri ni gitu amafatara tio maratufatara na wetu kumoria ni dona ule mwana ona miguna ugira ati ndora mararugama Nairobi ri murarora o barathi igiri we muramutigira ku ani ararugama ni hali barathi ne tabarira yake muri tuikirie ndagege ne tugucoka ndagika itari kunene tuko tukiariria maundu maingi megie wandiki wa mohoro na ithurano.